Nĩ ndeto cia magegania kũrĩ Dennis Mutara. As you may know, Dennis Mutara ndakoretwo akĩrekereria nyĩmbo, ndakoretwo akĩina. Ũini wake nĩ ta watuĩkire wa gũthiĩ thĩ. As you may recall, Dennis Mutara nĩ akorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari about 2020 hau ũguo. Nĩ atũnganire na mũtino wa barabara, ũndũ ũrĩa wamũcokirie thĩ mũno. No rĩu hena ndeto cia magegania kũrĩ Dennis Mutara. Rĩu no tuge there is hope that Dennis Mutara will be back and will be coming back stronger than ever. Na ndeto ici iranjire na mafans ake a mwena wa TikTok gũkorwo makĩmũcerera mũciĩ gwake kũng'etia Dennis Mutara, na ũndũ ũcio ũrakorwo wa gũcanjamũra Dennis Mutara mũno, na nĩ arakorirwo akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ũndũ ũramũhotire mũno kuona atĩ his fans magacokanĩrĩra hamwe na kũmũng'etia gwake mũciĩ, ũndũ ũrĩa nginya aini wenzake matakoretwo makĩmwĩkĩra. As you may recall, rĩrĩa Dennis Mutara arakorirwo akĩ-lose mũciari wake, aini matiakorirwo a kũnyitanĩra nake, matiathire ona matiakinyirie mathiko-inĩ. No rĩu Dennis Mutara has now new hope, fresh hope, thutha wa mafans ake kwĩyumĩria na njĩra nene mũno na kũmũcerera gwake mũciĩ. Na rĩu kũrĩ hwainĩ wa ira, Karango Mũraya nĩ arakorirwo akĩrekereria ndeto ingĩ njega mũno ciĩgiĩ Dennis Mutara. Nĩ eyumĩrĩtie na kuga atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na Dennis Mutara. He will be going live with Dennis Mutara. Ĩno ĩrĩ njĩra ya kũnyitanĩra na Dennis Mutara, kũnyitĩrĩra Dennis Mutara, and of course there must be something good that will come out of this. He shared this message akiuga, tomorrow morning by the grace of God we will be live here with my senior brother Dennis Mutara. Unapenda song gani yake? Na nĩ ũndũ ũracokire gũkenererwo mũno nĩ mafans ake, nginya mafans a Dennis Mutara, kuona atĩ now finally he mũndũ weyumĩria, he mũini weyumĩria kũnyitanĩra na Dennis Mutara, na ti ũngĩ nĩ Karango Mũraya. Na maramũtũgirie na njĩra nene mũno nĩ kũririkana Dennis Mutara when everyone else has almost abandoned him. Na they took to his comment section kũmũcokeria ngatho, kũmũrutĩra ngobia, na oho welcome back Dennis Mutara. Mercy Kimani akiuga, welcome back Dennis, may God continue to strengthen you, be blessed Karango for the good work, keep it up. Joy Njuguna akiuga, I love all his songs, welcome back Dennis. Onake Kate Blessing akiuga, Ngai atũre akũrathimĩte Mr. Wonderful, so happy for this, I love all his songs, najua anakuja na mururumo kubwa zaidi. His voice, his songs, wacha tu. God bless you MC Karango, God bless brother Dennis. Nake Caroline Kinyo akiuga, and remember to apologize to him on behalf of everyone who humiliated him on social media when he was mourning. How nema indeed. Kahubi wa Mwangi akiuga, I love Mutara, he has exhibited wisdom in times he was in crisis. Na hau nema. Onake Elizabeth Murithi akiuga, woi finally, be blessed. Jane Muthoni, there is God of another chance, love you brothers. Nimo Sam, a very good move, his songs are mwah. Ona mũini ũngĩ ũrakorirwo akĩyumĩria na kuonania support yake kũrĩ Dennis Mutara nĩ Muigai wa Njoroge, ũndũ ũrakenirie andũ mũno. Muigai akiuga, onaniĩ no nyende gũkorwo ho, njũrie kana njũrio kana hihi njĩrwo. Na ũndũ ũcio naguo ũrakũngũĩrwo mũno nĩ mafans ake, kuona atĩ onake nĩ eyumĩria kũnyitĩrĩra na gũsupport Dennis Mutara, na Karango Mũraya arakĩmũcokeria na kũmwĩra ũka tũthiĩ. Na tukendithĩria Dennis Mutara all the best, all the success, and welcome back Dennis Mutara. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity news.